Gwa kahinda riu arimi kuma kaunti ya Nyandarua ni mambiriirie kuhimbiria urimi wa kiriu undu uria utanyitwo ni kuongerera magetha na njira nene na muno makiria matanya ma gukorwo kaunti na bemwe urimi-ini. Kiganda kiria kiriga kuhingurwo ni Gavana Francis Kameme mwena wa Oljoro kia uciarithania wa mbegu cia waru riu ni kiambiriirie kuhe arimi mwerekera wa kuhanda mbegu njega cire na maciaro. County ni developed what we call seed multiplication plant kuria ATC Oljoro nigetha tondu na ringi urimi rimwe ni ukoragwo wi na thina ni undu wa seed. Andu matari na mbegu njega ona inyuĩ mutingihota kuona maciaro mega. Koguo already potato seed multiplication ni ambiriirio hau nigetha tukorwo tukihe andu aitu kiria mbegu njega cia waru cia kuhanda. In the county we have established a trade fund which we are working with banks at a very affordable interest rates, and it will help our farmers to access credit and be able to move on and produce more potatoes at affordable credits. Thengia wa kwenderia arimi fertilizer na bei ya thi, thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni ikoretwo na maabitha makiria ma 60 aria makoretwo magithunguka makiheanaga mathomo kuri arimi othe na kuri arimi makoretwo makiamukira na njira njega. Fertilizer ni important muno na twina program iria griga shereka ya gu subsidize fertilizer. In other words, yagura as a county government ikenderia arimi na thogora munyinyi nigetha makahota ku access fertilizer. Hamwe na uguo arimi a mahiu ni moritio kuhuthira mbegu cia AI na iria makoretwo makienderio na bei ya thi ni thirikari undu uria kumateithiriria gukorwo na ng'ombe njega cia iria. Twina vaccination neo ni nyamu twikagira budget-ini ati ni tura vaccinate ng'ombe citu free ati ministry ya agriculture kiigua ate murimu roka we are able to vaccinate ng'ombe citu ciothe free. Na ati barabara cia thondekwo cost ya go transport lita imwe ya iria ni iragwa kuma ciringi 3 igathie ciringi 2 ona kundu kumwe gathie ciringi 1 tondu andu aria mena boda cia itirathuka marahota kurihia raithi. Arimi a guku riu ni marerahira thoko njega cia kiriu na kuria makoretwo makiendia maciaro mao ma migunda makiuria riu thirikari ithie na mbere na kumanyitirira kwambatira. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Kuria wa Gicimu.